Hĩndĩ ya mũcemanio wa ngwatanĩro ya gũtetera ihoto cia arutani ya ANAT na arutani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ngwatanĩro ĩno nĩ yũkĩrĩirie ateti arĩa makoretwo makĩheana marũa ma kwandĩkana na njĩra ĩrĩa maugĩte atĩ ndĩrĩ na kĩharĩro. No nĩ gũkinyĩte handũ ũgakora kwĩ mwarimũ warĩkirie cukuru mĩaka 10 mĩthiru nĩguo arĩkirie college, nĩ mwarimũ wĩna certificate ciake na nĩ njega, no marũa macio makĩheanirwo kũrĩa marakĩheanwo nĩ ateti-rĩ maraheanwo kũringana na mũndũ ũrĩa ũĩkaine. Arutani oho nĩ maugĩte atĩ kumana na gũcerithĩrio kwa mbeca cia arutani arĩa mahurũka wĩra, arutani nĩ marekora hatĩka-inĩ ya kwaga mbeca cia mahũthĩro na gũtahwo nĩ ũndũ wa mathirĩ, makĩũria TSC gũtigagĩrĩra atĩ nĩ yamarĩha kũringana na mĩaka ĩrĩa mũndũ arutĩte wĩra. Mwarimũ aheagwo nĩ TSC mũcara, acoke erwo athiĩ gwa treasury, kaĩ mbeca icio itangĩrutwo gwa treasury o ũrĩa marĩhaga mũcara, treasury rutaga mbeca ĩkahe TSC, TSC akarĩha kĩ mwarimũ, kaĩ nayo pension ĩtangĩkwo ũndũ ũcio. No na kũrĩ ũguo, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtũgĩrĩtie ministry ya gĩthomo kumana na mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na njĩra ya gwĩtĩkĩra kwandĩka arutani a JSS wĩra wa gũtũũra mũgarũ na ũrĩa maratũũraga na kandarathi. Makinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ hĩndĩ na tie gwĩtĩkĩra arutani a mahinyĩrĩrio na njĩra ya kwaga ũrigiti wa naihenya na rĩrĩa mathiĩ mathibitarĩ-inĩ kũmatha ũrigiti. Ũguo mathibitarĩ magakorwo na mũthia running out kana nĩ maraga ndawa nĩ tondũ wa wagi wa mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo nĩ thirikari. Na nĩ tũroria thirikari ũndũ ũcio nĩ ũgerio cenjio, tondũ ona twacenjia medical cover from one insurer to another, na ũndũ ũcio thiĩ na mbere ndikuona tũgĩteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.